yegithe kuna wendo wa maumire kuri andu ugithie kwinyamu ndiwe ni athuri igana muthenya wa umuthe mangirumirira atumia o mendetio ndume orona yarumirira mutumia wake thutha wa kwendio mwene ni atuire itua ria kwendia ngombe imwe ya mugoma na eno ni ndume ni auga hatire kundura thie riu ni guthaitha irathaitha mutumia ni wathie igicoka giuka hendereba mani watuthukeria mucie nike waumanako tabathari dukagerie kururumia rorio ringi hau tabathari dukagerie taruta mutumia wako tucoke agikirurumia ni getha githie tondu ni agurire nayo ikimwira uiki ndirathie kundu wende wathakame ni makumbe ni utuire we ne arugama ndurathie athie mama mwire akurute ona kabajoki besa ici ona akoro ndire ni irakirigwo ikuruta ku besa icoki tondu ni aturwo muno ni mutumia wake kwendio riu ni agithie haria mbere kuhingiriria rori ni arega piu naguo horoyo thimu ni ciarehire maundu ugikiyo ni mundu githanga giki kia uhoroyo ugigitumwo nenda-ini cia kiriu Ado aige muno kuria mwena wa Mumbai India ni marakaririo ni uhoro ucio muno na makeingirira gugituika ngombe ino inengerwo mutumia wake na mahikithanio riu ni wacio ni hindi marahikithanio niwetikira gutuika mutumia wakwa hindi ya thina kana hindi ya gikeno hindi ya kwaga iria kana hindi ya kuona iria riu ni makehikithanio MC Naswa TV Nagithe kuna wendo wa ma ni utuire haya